Ngatho ringi ni guthina mbere sorry ni undu wa guthina mbere na kunyitanira na ithui tafarira yari Kiratha Kameme TV muthigi wa ruriri muinani wa Ngeci wa Kariuki muma na ndungu wa Mburu ni mwakorwo mugikirukania maundu megi uteti na riu ni ihinda riria tuthiaga na mbere na kwiho mwihoko na nigetha tukaigua ng'ano cia andu aria muonaga makinyite kuria makinyite mukeririria gutuika tao no ungineo rugano rwao ndungienda gukorwo ugikinya hau na ringi thutha wa gukorwo tukiigua rugano ruu ni tukoragwo tukihe mwihoko nawe gukuaga ngoro we uronete tutangiri handu hangi ukagia na ngoro na ukagia na muoyo wa guthie na mbere ndukaneire ndukanemene wi mundu wa bata tugire ungimena no menwo ni andu no gukua ngikua no ungimenwo ni andu wiyendere muthenya umwe no magamenya wi mundu wa bata ni undu wa gukorwo ugithi na mbere na muturire waku na riu thiini wa kurungaigire muthenya wa umuthi twina Boniface Mwangi na Boniface Mwangi ni mugikoretwo andu aingi ni mamui no mbere ndaya itanamba kumutambura ni ngwenda kumugeithia tumenye kuria umire kuhana atia uhoro waku Mwangi Timoru ni ngatho ni undu wa guka shati ni no koragwo nayo imwe kana nyingi ni nyendete bururi witu muno nikinjikagira shati no o muthenya koguo atubeirwo nyingi ino ni ndikoragwo na imwe no ndashiria gitamba ya ngore ndumeru wengi no gukare mau shoshore mau koguo ni kumahe gitio na gwikira federa ino niguo no nyende rore kamera namba imwe umere ritwa ria kumite kuwikaga atia nigetha twambiririe ritwa ria ni Boniface Mwangi witu ni Nyeri Mukuro-ini gicagitagwo Maganjo ndareirwo Maganjo na gicoka ndina miaka 8 ngioka Nairobi na kuma ndina miaka 8 ndurite Nairobi no na Nairobi ni mucii starehe ni kujitaga mucii starehe ni ko witaga mucii no twende kumenya waciarirwo ku we mwana wa Kaiga na mamu wanyu wetagwo atia na tucoke tugithie na mbere ndaciarirwo mwana wa Taveta mami ari Hoka edagido boda ya Kenya na Tanzania mwaka wa 83 Taita Taveta na ndina miaka 10 ugore gwikona thina mwena ucio ni ndu mami ni matiganire na baba agitwara Nyeri Mukuro-ini gwikara na shosho mwari na ciana cigana twari ciana mugwanja no othe ni baba tofauti mami mundu na baba wao na mami ari mundu akwendindo barabara-ini edagia mafuku edagia ari mundu wa mari ari hoka na kuna twari ciana mugwanja no umoitwa akiura akioyo ni baba wao oyo ni baba wao ri mami kata betari akioyo ayagi ni makugirwo agitwara icagi Mukuro-ini akiona riu maithe mau mangi ni megugirwo mwana atari na mwana ucio ni umui acia koragwo Tanzania no tutimui etagwo Bernard Warwe ndrebisha yake ni emo nini ni tathiri cia family andu matiaragia horo wacio niguo mugikora ugitwaro Mukuro-ini gitwaro githi Maganjo Primary School githi Nathari githi class 1 de class 2 de gireo Nairobi githi Pangani Primary School riu Nairobi mwokire kwi Nairobi riu mami ari Nairobi githi twari gicagi riu githi mbura cio ngĩendera gwikara na mami riu ngĩrehwo Nairobi gwikara na mami githi Pangani Primary School kuma class 2 nginya classic ngĩambĩrĩria kurema ndarema ngiura mucii mami ari mundu muhoi muno mundu wa kanitha muno riu o Friday kesha ai na ndari munini na hindi yo ri kesha icio ri twathia na kikesha hindi ndi munini mami ri athukuma biare atwara kanitha agatwara kanitha mami ari mundu muthingu mbeca ciake kanitha mapasta begu panda begu mwathenera hau nyi mami athukuma ri atwara mbeca ki nyumba ya Ngai idedege Bible peke yake na mafuku makanitha ngiura muci githi barabara-ini ngiamba ngiura githi Mombatha ndio we 6 ndina megi 11 ngiura githi Mombatha ndathi wathire Mombatha kuyu utire mundu nikigetumire we si bururu ndaki atiri kuna gari cia Malindi buses ndora muci gituika shukura area ya kiria ya nyama kima ha River Road ndathambagia mabathi maya riu githi Mombatha gicoka ngiuka Nairobi riu muthenya umwe ndihau ngiheoka wira ga guthambagia kuhataga bathi icio muthenya umwe njikarite hau utukuri ndeteire bathi ni ciathie ni ciadiga riu ngomete ubarabara ri borithi mayuka makinyita makindwara Kamukonji police station ndathi Kamukonji police station ri ngihingirwo muthenya thutha thiku thatu gitwarwo igoti-ini juvenile court ndio no uri na miaka 13 miaka 11 na 11 11 years na miaka 11 ri gitwarwo igoti-ini makijira ndwaro kuri muciari wakwa
ngitwaro Pangani police station ngitwaro muciĩ mũciari agĩũka igoti-inĩ akiuga nĩ rĩambire kũrema nĩ ndĩrora mũciĩ jaji akiuga atĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ngĩmera jaji ni mũciĩ gũtirĩ mabuku rĩngĩ nĩtũraga irio kuna mathĩna maya ngĩrwo ndwaro wa mũmũ thiĩ ngathomere kuo I was 11 ngĩthiĩ ngĩtwarwo Gĩtathũrũ gĩcoka ngĩtwarwo Othaya approved school kuma class 6 then I was about 12 gitan 12 kuma class 6 kinya class 8 Othaya approved school nini ndarwa mbere kirathi gitu I was top of my class ndari kĩ Othaya approved school re form 1 re kwa na Kabete approved school thikũ citagwo Kabete rehabilitation school ngĩtwarwo Kabete approved school form 1 the form 1 ndaingĩra Kabete re I was 14 nĩgera kũgĩkora andũ kũnta njera nene rĩu kuna andũ anene andũ mena mareka maũndũ moru mũno hĩndĩ ĩno ndũrĩ ũreciria gũcenjia kana marenda ũthiĩ nĩ reke ngwĩre rĩu thirikari rĩ watwaro ndaherwo mĩaka mũgwanja approved school normally wena kĩrĩa rĩ wĩ mũnini rĩ kuna approved school kana wa mũmũ rĩ ciragwo andũ marenda kĩ ciana cia ndigwa kana mũndũ ũkwenda ũteithio kũu nĩ ũndũ nĩ wa ndigwa rĩ ndendaga ũteithio protection and care ngĩthiĩ Kabete approved school the form 1 ndaingĩra form 1 I was very smart ndaingĩra approved school ngĩkoragwo kũrĩ ũtirĩ thirikari aciari rĩ no arimũ rĩ matigĩrĩre ciana citwarithie thukuru rĩu akora ciana nĩ ciranyitwo kĩa hinya andũ makaheo bangi andũ magaboco gũthiĩ kũrĩma mĩgũnda andũ gũtirĩ mũndũ ũramarora maũndũ marĩ moru mũno rĩ niĩ rĩ ngiuga gũkũ nĩ kũũru ngiũra thukuru ngĩthiĩ ngĩra mami ũhoro ũcio mami akĩnjũria kwenda gwĩka atĩa ngĩmwĩra ngwenda gũthiĩ kũrĩ minister wa Home Affairs ndĩmwĩre ũhoro ũcio ngĩthiĩ kũrĩ minister tagwo Sharif Nasil I was 14 ngĩra minister atĩrĩ mathĩna maya ũkũmuona atĩa no ndathomaga ngathĩti ndathiĩ mũciĩ ndathomaga ngathĩti arĩ na ofici Jogoo House ngĩthiĩ ngĩona minister ngĩmwĩra atĩrĩ cukuru itũ ĩna mathĩna ndĩrenda tũmenye wathire gate-inĩ ũkiuga ũrenda kuona minister no ũkĩtĩkĩrio ndathire ngĩũrĩra kuona minister ndarĩ mũnini ndarĩ kahekani makĩnjĩtĩkĩria ngĩthiĩ maandamano wambĩrĩirie tene maandamano wambĩrĩirie tene ndaona minister akĩnjĩra atĩrĩ evidence gĩcoka mũciĩ ngĩra mami marenda evidence rĩu ngĩciria ngiuga reke hũre mbica ngĩthiĩ ngĩra mami rĩ ngwenda kamera thiĩ ngahũre mbica mami rĩ hĩndĩ twarĩha nyũmba ciringi 800 mami rĩ agĩcokereria mbica kĩnengera ngiri ĩyo ĩmwe ngĩthiĩ ngĩgũra kamera ya Kodak ngĩthiĩ thukuru ngĩhũra mbica hĩndĩ ĩyo ũrahũra wĩhithĩte andũ matiũĩ wĩna kamera ngĩthiĩ thukuru ngĩrĩ na prefect na arata ngĩũra tũhũre mbica cia bangi tũhũre mbica cia ciana cirathi kĩrathi cia cikĩrĩma mũgũnda ngĩhũra mbica icio ciothe ngĩthiĩ ngĩrĩ na kadetagwo Gĩtonga yarĩ my classmate ĩno arĩ 2 classes ahead of me ngĩmwĩra atĩrĩ andĩke marũa wega tũkĩandĩka marũa tũgĩcaria evidence yo tũgĩtwarĩra minister wetagwo Sharif Nasil akĩnengera director of children services marora evidence yo rĩ no rĩ nĩkĩmekire makĩnjingata wa mũmũ ngĩtuĩka expelled wa mũmũ at the age of 14 form 1 ngĩingatwo thukuru ũkĩrwo ũinũke ngĩrwo makiuga aca we ũtima makĩgigĩrĩrio maũndũ ngĩingatwo niĩ ũcio ngĩteng'era ngathĩti ya Standard ngĩmara thukuru itũ rĩ kũhana ũũ hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ 1998 1998 rĩ ndatuĩka expelled second term form 1 ndaingatwo thukuru rĩ rĩu rĩ ngĩthiĩ kũrĩ andũ a ngathĩti kwĩna mũndũ wĩtagwo Ithaka wa Ihenya andĩka ibũrĩ njĩtagwo Face the Facts ngĩmũtwarĩra evidence yo makĩandĩka story yo mena mũndũ wĩtagwo Dennis Galava ndiganĩrwo 1999 minister akĩandĩkĩrwo marũa ndacokirie mami nake rĩ ndarĩ mbia koguo ũhoro wakwa thukuru ũgĩthirĩra hau ngĩtuĩka hũka Nairobi nyamakĩma kwendia mabuku ndendagia tũmithi ndendagia thwiti ndendagia ice cream ndendagia mithi ngĩtuĩka mũndũ wa kũrũmĩra Pastor Pius Mũirũ o kũndũ athiĩ kwendia mabuku ĩciagwo Miracle Magazine rĩu ndatũraga Mbũrũrũ nyendagia mabuku from 1998 1999 nĩ ũgĩire handũ haku ha gũikara waikaraga kũ hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩkara na mami mwaka wa 2000 mami agĩtwo etwo rĩ ndĩ na mĩaka 17 ndĩ Nairobi ndĩ wika ndirĩ kĩndũ ciana icio ingĩ cianyu ciĩkũ hĩndĩ ciana cũcũ angĩ mena my aunties we nĩwe waregire gũikara gĩcagi niĩ ndaikarire na mami peke yake rĩu ndĩ gũkũ Nairobi na mami rĩ na mami nĩetwo rĩ kĩndũ kĩrĩa ndatigirwo nĩ mami peke yake nĩ gĩtanda na rĩtwa rĩake rĩega arĩ na ngumo nĩ mũndũ atĩĩtwo nĩ andũ mũno kĩamba ngĩrĩra mũno ngĩrĩra ngĩcoka ngĩona atĩrĩ nĩ ndaikara mũtarĩ ndagũcenjia mĩtugo yakwa rĩ nĩ ngũkua nĩ ũndũ kũu bangi ũmarimari borithi ndawa njohi
ngihonoka ndina miaka 17. Wow, ukihonoka we ngiona haha ndakuhonoka mani mundu aria muko wanyira wathira ke agakua niguo ngihonoka ndina miaka 17. Ndahonoka ri wapis moiro acha ni ndaturie marunde-ini over the week. By the way ukihoera yes ngiwa ndahonoka gicoka muthenya uyu ngiceri murata ndagwo Kimani ngimwe hoere ndahonokire na gicoka no nake tukihoya hamwe ndikudeke ndaturie itua logical decision tiate ni mundu ahujagia ku acha ndogire haha ucenjia mutorire ni kuhonoka utika undu kangi ngihonoka ndimeka 18 ri ngithiga ndi Tusker Mattress wera rure founder wa Joram founder wa Tusker Mattress ri ari murata wa mami ne mudagiria muno Bibles akihe wera riu ndari Tusker hakati kuhura iratu kadi ndirora wera ucio ngina ndura jaka nyu ndatinda hau ndorete andu utiwira gitiga gicoka farafara kwendia mafuku ngingira Bible school at the age of 19. Bible school ngicia gutuika pastor the Bible school githoma mwaka muhima ngicira guhunjia bicoka then moko githira ri ngiwa akethi gathomera journalism na photography ngingira East Africa School of Journalism 2004. When I graduated ri ngihewa wira ni Standard in 2005. waigirire cukuru atia wa Standard utarikitie form 4 na ona journalism school already girie kuna mundu witagwo Roy Gashuya ari na thukuru ta East Africa School of Journalism ndathire kugimura tiri tina maratathi no nyendete guthoma muno kindu nyendete muno ni mafuku ngimura ni thie ndakinyire form 1 no ni nyendete horo wa kwandika na horo wa kuhura mbica ni ndu hahurite mbica nditeria mbere na miaka 14 ngimura tiri he kigerio tekire muhege andu aria ongi othe ndahituka ri ojoy ngehituka thukuru ndari na nickname ndetagwo the boy from Harvard. Ndu wariri ni aindu ingi mari kirathi ri mari younger than me moka kirathi ndu wairwo ni muciari uthi ugathome ndwenda guthoma moka gute matha ni ndamenya ndiroka haha ndarikia guthoma ri ndathi kwendia kuhook Tomboya Street ko ndira kirathi githire ndingere githinga hook nigetha ndirihere ndio waigira journalism ni ndiragira thukuru ndiragira nyumba koguo no moka ingiathomire ndathoma muthenya ndio ni waikaraga rumuka magana macio matandatu da hook muthenya ndihe ndathi kirathi muthenya hoine ni kuhook ko mathaa makwa ri ndari mundu wa mathaa ndarikia guthi kuhook acoka nduka paparazzi kwa kuna kapati hadu gathiga hora bisha andu macuragia bisha ya kiria ya hadu ndacuragia bisha hau ndako kahora bisha gacoka mahura bisha mundu atekumenya ocoka gacuria gakwenderia no mwaka wendi mani ni kumatha ngirora muturire-ini wakwa ri ndagire mathina maingi muno ndari ko Standard ri ndari na no hunger for success ndenda ku make it ndegira Standard ri I became the best photographer ndari muhuri bisha njorua ndahurire bisha nyingi ngiheo awards nyingi ndari muhuri bisha njorua that African ngimani ndari the best gicoka gishida international awards nyu ndo kuhura bisha ciakwa na wero ucio no kindu kiria ndithire muno ri ni focus na Ngai ukaiga Ngai mbere no kuwatiri hani ho ndenda guthie no karora hau ndari karia mami akwire ri mai ono meralo diretire nyu nyukoni akua ri nduthice yukari magere na shosho nikio reka Nairobi ni ndori andwanyu we wike na no dia give it up ado musiaria kuwa muno ni mateanagiria mwana ndio ni ndo mwana ta ina kido atakina kido rama he niguo kwanza nditumukire ginya makigana gucia mami akua madire kigitanda na rent arrears riu ri nitukwenda kumenya ndiki getumire ukauma warutire wira wa gutuika mutangathi ginyari miaka 5 from getumire ume ni thutha ukava post election violence ri kona doria makuire thakame kwari maundu maingi moru mekikire ri ai ni maundu mariko ni undu uriku wa magigi muno wonire ndonye maundu maingi andu macinitwo kona mwana kindu kiria kona bishe moda horire ya mwana wa around miaka 13 ahorio rithathi kibera ndahorite kura ndari farafara akenegena no nyu andu kwari na rithathi kwari a lot of chaos akiuragwo na ndo murora ri hana mwana witore munini coke wathia IDP camp wakora ciana kou ni citiganirio matie na irio kuna ciana cia kwa IDP camp-ini
nyumba cigishinwo as in ugira bici ciakwa andu macinitwo andu makwitwo andu matinangitio na mabanga moko ma andu matinangitio maundu maingi muno ndonire na ndona horo ucio ri na ndarora atititu matia nyu ndathianga hora bica kibera Mathare kuguothe athini no marwaga by the way itoga cherwa ni athini marwaga na athini ndarike kora bici cio doka town ku file nyu standard yare ku town ri wakora mukawa ta ha Fairview kana Serena ri atetini gutheka maratheka makinywaga cai makinywaga majuice horo cio ndwangenirie muno na thitha horo cio othe guthira ri gicokio standard gero nyambire kuhora bica ciake atetia cio but I could not stand politicians gitigana na wera ucio giwatire guthi kuhujia thayo gitiga wera ucio ngibire guthi bururi mugima kuhujia thayo ngiraga ndotire no moka tuiguane ta bururi na tutigane na horo wa ukabira ukiambiriria kuruira ihoto cia umundu yes wambiririe kuruira ihoto cia umundu wathiruka na mbeca ciao no wagufandagi to the exhibition yore ya funding ya serikali ya Kenya Ministry of Youth was one of our partner na UNDP yari exhibition twathire the entire country twathire Githumo tugithie Nyeri tugithiko exhibition ya kuonania bicisho cia maundu macio mekikire na nigetha to learn lessons from that na Mwangi ni tuonete kundu kuingi bica nyingi ndiwe kana tucione hari ndiwe kana mena bica icio kuri kundu ukoretwo kuri ndi wakuite nguru yo gicitwara bunge kuri kundu uhuritwo kuri kundu rutitwo nginya nguo hihi ni wakenaga ugika uguo kana hihi maciaro maundu mau ni umonete maciaro ni ndimonete tugatire twatorie nguru wa bunge nyu ndukoro kwa bunge na ria president Uhuru arathire bunge 2 months ago ri arogire no mwaka mishara ya bunge gwe nogirora this month actually mweri uyu Sara Sere morogire ati mishara ya bunge no mwaka 15% haro yakwa ere mushara ucio guginya 50% ni ndo 15% ni nini no mwaka gwe makiria ona ningira bunge no mwaka mishara yegwe ogirora result cia kuhoro gwa kwari kuna thukuru itagwa Lang'ata Primary School ni ayetwo na kwenda mundu da waka parking anyo ndo agwika maandamano maciore umuthi uyu ri cukuru iyo ri ina kiria ina aria ni wikana one demo nini one de thukuru ogirora umuthi uyu ri cukuru iyo ri mugunda wa wena guo ku maundu maria mothe twikite ri ni guteithia andu de thauti ya mundu munini na muremi munini atungirora andu boda mathuburo town nini mahuragira thimu kwatire turathuburo ni kanju uko tuteithie na riu ri urenda gutuika o ku kwina nguru icio niki ndira gwika tere ndathi bungere ndathi thauti ya mundu munini ndathi gucenjia maundu ku ndathi kumuonia tere mweshimiwa tini ni andu aria maguthuraga ndira guthi kutira andu wira bunge ndira guthi kutira mundu mutumiri wendagia mboga makanika mundu wa makanga kana ndereba ndore arimi anini ya Nairobi no ndira gutuka thauti yao de bunge ndetha matie guthuburo ni kanju na borithi maruta wira ri matutaga wira matena stress ni we uria ucio ni family yako wacokire kugia ndunatwira haria wagirire mundu we wagirire mundu ku mutumia wako ndagwo Njeri na twacemania nake kamukawa ha town endaga ndahoraga bica hedo standard ya 2006 wenda kuhurwo eda demuhe moto bike ride do dora kifikifi kuma 206 edaga demukuwe na kifikifi yakwa ni ndendaga namba yake edaga umukuwe na kifikifi mutware ku no ndari na kifikifi hede utie na boda kogo mundu ari na kifikifi ari kuo kogo we ni kukuwa wakuonaga na kifikifi yari yako ya guthie wira yaku no gukwenda wonake edaga ride ya kifikifi na we ukimenya urenda mundu na ndenda mundu ni be uyu ese no cio mutumia ko ndagwo Njeri niwe Njeri wina twana tuigana twana tutatu wa mbere na miaka 10 wa kere na miaka 6 na mwisho na miaka 5 tu hetwere na kairetu kamwe na nigetha tuingire thiini wa uteti wa kuri urenda kurugama Embakasi no nyende kumenya family yaku mukoragwo maikaritie atia riri urathie kuhurwo kuri ciana ciaku ikwiraga atia ni kuonaga ni irakuonaga uhuritwo na kuu uri ni de modo very different ohora uthi maandamano rinjo mundu othe guta protest ri okoda kana mutumia kena ciana ciake ndaga gute nie thiaga na family yako protest ciana ugacingiriria hau atia reke ngwire protest ya giro corona thayo na itari na horo wothe muru andu aria marehaga fujo protesting ri maita maingi ni borithi uti protest rate wathie mundu akihoro rithathi itu kana mundu agitwaro thibitari naga kurigoringo kwa ringariga gwakora ni gucaria ndagwo rob njodo no wena injury no tuthia na thayo ni de mundu wa thayo by the way ni danyitwo nyodo wa assault kana kuhura mundu
koguo ngĩnyona ati negenegete njote guko iguru ri ikoragwo na haro ona borithi nĩ moĩ nĩ ndona ũrĩa borithi mahinyĩrĩrwo nĩ mahũragĩra thimũ ndĩmatetere mbere yo mũtondu mutumia waku ndakĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio niwe wamũingĩrĩirie mbere yo oni amakaga na resistance nyingĩ mũno no akĩona ũtheri nĩ ũndũ wa rĩrĩ onie maũndũ maya tũrarũĩra ciana citũ okorwo guka arĩ Manyani prison 6 years my grandfather baba wa mami arĩ njera mĩaka 6 mami arererwo ithamĩirio nĩ mĩaka ĩyo 6 na marĩirwo na thĩna mũingĩ mũno no marũa nĩ ũndũ wa harĩa marũire na makĩrũa na mũthũngũ rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ niĩ ndiarũa na mũthũngũ no maisha makwa nĩ mega na no thiĩ kũndũ guothe ndĩrenda nĩ ũndũ wa rĩrĩ marũire na makĩhotana rĩu naniĩ rĩ ndĩrenda kũrũĩra ciana ciakwa nĩgetha rĩrĩa makaneneha rĩ matigakorwo na ungumania Nairobi nĩ ĩgakorwo ĩ theru nĩ ĩgakorwo ĩ safe kwao na gũtirĩ mũndũ ũramathumbũra koguo ndirarũa nĩ ũndũ wa ndirarũĩra ciana ciakwa nĩ ngatho mũno tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Boniface Mwangi ararũgama gĩturwa kĩa mũmbunge mwena wa Starehe Ngũgũcore nĩ ndacũnga mũhera ngũgĩte Embakasi na ararũgama na twĩhaha nĩgetha kwamba kũmũmenya nũ na aciarĩirwo kũ na nĩ athiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ maritũ marĩa agerire ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũria no gũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha ũkorwo ũkĩũria Mwangi kĩũria o gĩothe tũgĩthiaga na mbere na ndereti ya ũmũthĩ ndikĩũĩ kana hakĩrĩ na thimũ no rĩu rĩ Starehe ũracagũrire Starehe nĩkĩ Starehe nĩkuo mũciĩ Starehe nĩkuo mami nani twarutire wĩra Starehe nĩkuo hokĩte mũtũrĩre wakwa wothe ndutĩte wĩra Starehe ona ndarĩ standard rĩ ndarĩ ha kĩrĩa Kenyatta Avenue ndutĩte wĩra wakwa maisha makwa wothe Starehe njũĩ Starehe ta guoko gũkũ gwakwa kuna hĩndĩ Nairobi River yarĩ theru ndĩthambagĩra Nairobi River no rũĩ rũrũ rwĩtagwo Nairobi River kuna hĩndĩ rũtarĩ sewage rũrĩ theru biũ ndĩthambagĩra kũu kuna hĩndĩ bũrũri ũyũ Nairobi ĩno rĩ yarĩ na dustbin borithi mautaga wĩra wega kanjũ matiathumbũraga andũ mũno ũmũthĩ ũyũ rĩ kwĩna gĩko kwĩna gũthumbũrwo nĩ kanjũ gũthumbũrwo nĩ borithi ndũngĩmatha ũtarĩ na stress nĩkĩo ndanjũrie Starehe nĩ ũndũ Starehe rĩ no njenje Starehe nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda gũcenjeria Starehe twambĩrĩrie na ũhoro wa arĩmi anini andũ othe marutaga wĩra wa bodaboda andũ a nduka andũ othe rĩ mena thĩna mũno na kanjũ rĩ endũkĩre nĩ cartel marogotaga mbeca kuma kũrĩ andũ acio makĩria ngiri 100 million milioni igana rĩmwe o mweri cia ihaki ndĩrenda kanjũ makorwo magĩkagĩra uniform watho hetũkio makorwo magĩkagĩra uniform na wĩra wao rĩ matikoragwo na uniform andũ arĩa manyitaga andũ na kũrogota mbia arĩa a uniform nĩ a parking no andũ aya angĩ rĩ atĩ makoragwo atĩ me undercover andũ kanjũ nĩ undercover yake mareka mekĩre na uniform makorwo na marĩtwa nĩgetha tũmenye nĩ kanjũ original na nĩ kanjũ fake na nĩ ũrĩ kwabutirwo wĩra macoka mekĩra uniform rĩ mawĩra mao matuĩke defined nĩũndũ wa rĩrĩ kwĩna andũ marutaga wĩra gũtirĩ mũndũ marahĩtire mekanika Grogoni akaburi-inĩ arĩa me Ngara kwĩna andũ a bodaboda gũtirĩ mũndũ marathumbũra nĩ kũmatha maranyitĩrwo kĩ koguo watho ũcenjio ũprotect andũ aya marutaga biacara nini wĩra wa kanjũ wa mbere rĩ nĩ gũtheria kũrogota takataka na kuoya mbeca cia mwagĩrwo kwa iria ciĩna rithiti kanjũ matirogota takataka okora mũrarĩha igoti na kwĩna gĩko ndatuĩka mũmbunge andũ a Nairobi arĩ othe okorwo nĩ Grogoni kana nĩ kũnakũ as long as kanjũ matirogota takataka na matiraka cioro na gũtirĩ na maĩ matikarogota igoti rĩothe ndĩrenda nyitithanie andũ othe maikaraga Nairobi no njuge atĩrĩ as long as they don't deliver services you shouldn't pay for anything ndĩmanyitithanie na ndĩmahe courage kana hinya wa kũrũa na maũndũ moru rĩa kerĩ rĩ kwĩna thoko ciairwo ta Mwarĩro kwĩna thoko ciairwo nĩ andũ tsunami nĩ yagĩrwo gwakwo wega icio cicokerio andũ nĩ ũndũ kwĩna thoko kwĩna land set for markets ciairwo no makacicokio na a lot of public land in Starehe nĩ grabbed reke Mwangi twambe tuoe thimũ ndĩrĩgwo kũrĩ mũndũ ũrahũra na mbeca ciake nĩ irathiĩ hello tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ mũraria na Naftali Mbogu wa Njikũ Mbogu wa Njikũ kũhana atĩa rũcinĩ aria na Mwangi nyihanyihia TV yaku nĩgetha tũiguane wongerera volume tũtingĩiguana aya ndĩrakũhũrĩra kuma banga-inĩ na nĩngĩenda kũria mũheshimiwa mũtarajiwa kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ ũria aha banga-inĩ gwitũ rĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno wa bara especially tũbara tũtonyete banga-inĩ tũingĩraga banga-inĩ mĩtaani na nĩngĩenda kũmenya mĩbango ĩrĩa wĩnayo banga-inĩ tondũ banga-inĩ yarĩ na riri mwega mũno tene arĩa maigaga banga-inĩ tene
alafu nĩngĩenda kũmenya rĩngĩ ũhoro wa insecurity banga-inĩ especially mwena ũyũ wa Mũrango Kubwa rĩ korwo no mũkorwo mwĩna kĩndũ twĩtaga kazi kwa vijana imwana ikoragwo nĩcio cira take over security alongside Mũrango Kubwa haha Mamba petrol station makorwo makĩnyitana thirikari kana borithi nĩguo makahota gwĩka atĩ ndiũ kana wĩna agenda ĩrĩkũ manifesto-inĩ yaku no nyende kũigua 1 2 3 nĩegũtwĩra ikaro hau nĩegũkorwo agĩcokia ciũria icio ciaku reke tuoe thimũ ĩngĩ hello hello tũraria na kuma mwena ũrĩkũ niĩ njĩtagwo Mĩano kuma na nyuki nyihanyihia TV yaku ndũngĩigua na ũkorwo ũkĩhũra thimũ amba ũhora horie hello reke tuoe thimũ ĩngĩ hello kũhana atĩa gũtirĩ na ũru kũhana atĩa gũtirĩ na ũru mwena wa Thĩka tũraria naũ tũraria na Mũnyĩre wa Waya Mũnyĩre wa Waya aria na Mwangi niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩũria Mwangi rĩ nĩtuonete mbeũ njĩthĩ igĩcagũrwo na tweterera tuone maendeleo mao rĩ tukona rĩu mũndũ athi kũrĩa rĩ enda kwĩhurĩria na hake we areciria atĩa tondũ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩegũkorwo agĩtwĩra sawa sawa reke tuoe ĩngĩ hello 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 wagejue mwega nĩ kwega mũno tũraria na rũcinĩ rũrũ ũyũ nĩ MC Chonjo kana Gĩthuku ndĩ haha Bomboruru Mombatha Mombatha kũhana atĩa gũkũ gũtirĩ na ũru kwĩna thayũ aria na Mwangi ũrenda kũmwĩra atĩa ũmũthĩ Mwangi niĩ nĩ angenagia mũno Mwangi wĩ mwega ndĩ mwega mũndũ wa nyũmba gũtirĩ na ũru baba witũ niĩ nĩ ndĩrakwĩrorera ndĩ gũkũ Mombatha na niĩ nĩ nguonaga mũno TV-inĩ maita maingĩ ũkĩrũĩrĩra ihoto nĩguo na Ngai akũrathime nĩ rĩciria rĩu wĩcirĩtie gũthiĩ gũtungatĩra andũ tondũ nĩwonanagia wĩna ngoro ya ũmũndũ ũguo Ngai akorwo hamwe nawe na agũtongorie nĩ ndĩrakũhoera maũndũ mega no korwo na kura yaku no korwo ndĩ waku niĩ nĩwe ingĩathura thengiũ mũno ũguo Mwathani agwĩke wega na agũtongorie na ngoro ĩyo wĩna ya gũtũmĩkĩra Mwathani athiĩ na mbere na kũmĩrathima amina ti andũ acio makoragwo na ngoro ta ĩyo amen thengiũ mũno thengiũ mũno Mwangi nĩ ngatho mũno ndũgĩtindie wega kũu Mombatha thengiũ mũno wa ngeci no kuona mahinda mega mũno onawe gũkũ no macumbĩ nĩ ngatho tũthiĩ na mbere hello reke tũcokererie tũgũkorwo tũkĩoya ingĩ na atĩ amba ũcokerie kĩũria kĩũria kĩa banga-inĩ ndarererwo hau ndambĩrĩrie cukuru Pangani primary ndikaraga hau Juja road kũu nĩndirikana rĩrĩa banga-inĩ yarĩ na mĩtĩ twathiaga kwarĩ nginya matunda twarĩaga mbera maembe nginya apple banga-inĩ mũtaratara wakwa nĩ rĩrĩ no mwaka wĩra mũmbunge rĩ nĩ kũrĩ accountability kwĩna mbeca cigagwo aside every mwaka cia kũripia barabara ta icio rĩu wĩra wakwa ta mũmbunge nĩ gũ follow up rĩu nĩ rĩambe no rĩa kerĩ rĩ nĩ gwĩka partnership na local communities kana andũ arĩa mena nyũmba area ĩyo tuga atĩrĩ tũngĩnyitanĩra rĩ barabara ĩno no twĩyakĩre ithuĩ ene tuoneka nĩ gũtuĩka njega koguo ndũgũtawĩra na national government county government but kuna personal responsibility ya residents gũkaga mũkuga atĩrĩ maga ũtũigua rĩ nĩkĩ tũngĩĩkĩra ithuĩ enewe ithuĩ sisi wenyewe yani na koguo maũndũ ũcio mabarabara ũcio nĩ magũthondekwo ndĩ mũmbunge rĩa kerĩ nĩ security niĩ ndauga atĩrĩrĩ MPs matiagĩrĩirwo gũkorwo na bodyguards magĩrĩirwo kũrutwo wĩra wa gũrepresent andũ ti wĩra dangerous maherio bodyguard acio macoke police station nĩgetha gũkorwo na police officers for everyone nĩ ũndũ wa rĩrĩ okorwo MP ndarĩ na bodyguard rĩ akuruta wĩra mũno nakĩo nĩgetha rĩrĩ everyone becomes safe rĩu rĩ ũhoro insecurity banga-inĩ one of the things we need to do rĩ ũhoro wa borithi gũikara kambĩ-inĩ cia borithi rĩ nĩ very colonial mũthũngũ okire kiuga atĩrĩ borithi maikarage kambĩ-inĩ ici nĩgetha rĩrĩ ma control natives kana andũ arĩa matuĩkĩte colonized tute borithi kambĩ-inĩ maikare within the community we cannot let maikirwo na andũ kana maikwo atĩa maikarage na andũ ũgakorwo your neighbor is a police officer broti borithi ti mũndũ na mũndũ ũrĩa araragĩra nĩ mũndũ tuikarage hamwe so we need to get makomboragĩrwo nyũmba broti kana mahegwo house allowance a big house allowance police officers should live in the community bũrũri wothe in the entire world bũrũri wothe wĩna thayũ na gũtirĩ insecurity nĩ ũndũ wa rĩrĩ the police live among the community ora police gũikara barracks rĩ
na ithu twikara twikare ti wega matharaita macio mothe marikara abroad madai ruko na mushinga hindi ciothe by the way nyu maundu mai arigira kuri koragwo na office ndukegwira kwena borithi me patrol no riri ria police off duty ri matikomaga kwao kiria police lines magiro me asha borithi magiro guikara na andu nyu wa riri if you live in the community ri it will be safer. Now for the guys in mlango kubwa thina wa riri anakitu matina mawira ore tugiro guthukare ni guthondeka mawira taru tugithondeka mawira atia Muthurwa market Marigiti Gikomba Gara Kariako they could be 24 hours market shagiro cithondekwo wega cikiro thitima ndu kwena thina wa thitima citire na mai na gutire na cioro ona grogo ni ri gutire fara na gutire mai na gutire cioro na Kafuri ni the same problem mwathondeka thoko ici wega ri na cikoro na cina security ri na cikoro cina mai ri anakitu ni makona mawira umuthi ugithi fengire o fengi ni borithi ri mararangira fengi icio wathi thoko citu ri citire na security runa mundu we mulango kubwa ri morako hau hena thoko era serve hundreds of people farafara yo ina andu aingi muno maruta wira na gutire na security nyu wa riri borithi mararangira ki itonga na MPs borithi magiru marangire andu othe koguo ri tukohakisha MP matunyo bodyguard okay within the community maikara na community na tuthondeke thoko citu 24 hours ni gukona mawira andu makoro safe as long as our young people have jobs uhoro wa wishini guthirathira na riri there need to be trust between the police and the community but right now re gutina trust nyu dwari borithi wa murako mukadena ni mushini mauthi mamurage ngo kwa ishino borithi ni medete hakimono rumathina mekuo kogo reform re tukada ko reform parliament and go kade parliamentarian tukada ko reform Kenya's mentality then we need to reform the police Reure mwagithino uria munene wikuo thiini wa Nairobi ni hawkers na ni andu aria aingi muno mekuo kihonie kiao ni kiriku 52% ya andu aria biashara starehe ni informal traders nisho ashoreta hawkers hawkers yari kuna thoko magiro kwa nacio ta muthurwa hana slum muthurwa market it looks like a slum yagiro kwa thoko dio ya bilioni 3 besha shikireyo maegotire cioro nicio thina ona ndu marehio cioro mugika repair muthurwa market ri coke Nairobi ri barabara cikoni njega andu no mathi maguru ri andu marithia thoko icio ona ngari ri nishingagira muthurwa thina riri thoko citu ri ti njega Nairobi na cicoro nyingi muno citura cithugumagwo cicoro icio ri no citherio cikirwo theri na andu mutire wira kuo hawkers ri magutura guku matigugutie undu marathi by the way hawkers will always be there mamiare hawker from 1970 to 2000 those are 30 years andu eri ni maheo mathaa makwenderia town ndio no makamarende andu makimawira maheo mathaa makwenderia town na area cia kwenderia na thoko cieta tsunami kiana gicagi thoreka tsunami market ituke njega fig tree ona etherio na utunga thoreka modern market the moment you do that re formalize thoko cio theri andu how can makuta wira andu dukani makuta wira ugithie any city in the world I've been to New York, I've been to London, any city in the world, ne kore hawkers. Kindu kia gitere ni mutaratara. Basi shi yo ya goneka 100 million re. Shigithia kore thirikati igotire. Kutikora na mathina maya. All you have to do is formalize how they work. Omothi yore hokane kumathira mwana wake. Ogada ko dire mwana shoke kure ki. Akore rent atia. Ando ni maheo mathaa na maheo mutaratara wa kwendia na matia kunyita gutagui. Manyita o maikio ngari ni makahingiro gakari kau wakora ha oxygen haha na murakio mugikagio mateke hau kanjuma tuire tiri ahotare akanyita mutheni akanyita kare besha enda kuria school fees yako wareke nyita hokairere ndi matunye bia modo cio mwana makamathire ndaigira bunge gukodi thauti ya hawkers na adoti biashara Nairobi na andũ a Nairobi no ndo wale gutwarana na ihenya muno ni kanjo ni ru kanjo matuthuburite muno mathumburire mami ona mami ni ari muohe meri yo tadatu na ngata in prison akiri ndo Nairobi koguo ri oigwa maguturite muno kanjo ni madura nyindo ndakire hoko nani na guthesha ndo kayuta andu riu matire nyitagwo tondu no kuri andu mavunjaga watho wafunja watho nyitwo no kanjo matwire hoka ni ATM mogire hoka na makanga reke gwire makanga ndagwo ndo tout oco kwa jibu nyiro touting agiru gwika atia touts rure andu manyita taru bus station ire he thina wathi kugwithia biria ukanyitwo kanjo makagira jam deliberately manyiti andu ucio niguo thina kanjo ni cartel ni mekere uniform tumenye ni ng'ania nyi ndwarire taru mothe nginyita ri nyita kumeta mengi muno ni borithi no danyitwo ri makodo Central Police mwako kwa borithi ena badge ena retwa no menya ni ng'ania na nginjiro ni mu borithi we undercover ri
akudwara a particular police station and ogethi ujuria osis kana speed kuja ngani oranyitire kajo ngenyi ndo namanya no rakonyita age mahana ishi by the way unaigwa kajo mathiaga na mashufa na kito hiyo eyo ni mikora kajo ni magiro koro jera by the tiho kajo dwarire kajo ni mathia na to hiyo na mashufa re eyo ni mikora tutikwenda mikora Nairobi na riu ri kuri andu biashara cia huka ni kuri na biashara na kuri na andu mena matuka andu acio nao mukumeka andu adukari kegwire andu adukari mena matha maria mendagia biashara ciao na ni marariha license na license kwanza ni mbeca nyingi muno yagiro cigwagwe netha magwagwa ri license ciagwagwa ri makoda kuri haki kwandika andu ingi muno wira acio ri huka dagiro guthi kuingira mundu ngi biashara yake igo ndugwatire mutaratara we just need to actually work together ona andu aria mena matuka by the way ri clients ageo ni hawkers na ndo maduka matire haro no rehagwo ni kanjo na ugumania you deal with corruption na brutality ya kajo niko dina problem yo traders makoda kwatire ketwedi kumadha igiri kana thethatu yethe 11 hawkers nao ne makigira town na makayo andu makode tukoiga farafaro nao kana ndo boda kuthiko igoro pavement so it's possible for them to work together because hawkers re informal traders 52% of stare ni informal traders maundu maria gukorwo gikira thiko igana rimwe hihi ungegicagurwo ni maundu mariko ma ugwati mahina hi ungienda gukorwo gikira andu astarehe to wakacioro grogodi kafuri-ini twathondeka kiwanja kia Ram Stadium Umeme Stadium twikira artificial turf ndoko reclaim any land that has been grabbed that belongs to the school to reclaim school ciothe ciana fence tucikire fence na degira buge watho wa mbere uria ngandika first bill ni kanjo matuke compelled na kanjo timatithubora Nairobi bethe andu Mombasa mathubora ni kanjo andu Agithumo andu Anyeri andu Naikuru kanjo ni is a national problem the corruption kanjo ni national problem bethe ne bathe kanjo is a national problem ne watho hetukithio kanjo mekagira uniform hede ciothe na mute wira wao atwire andu atire kegwire mundu atakuta wira ndagiro kurihwo as long as kanjo matiuta wira wao by the way we can boycott paying those taxes igotire magiraga by the way tutikumareha ni dwarere andu ataruge komba kuna andu mamathumbura kugira mbeca 14,000 orori ita bebe bako andu magira mbeca ni andu igana 5 andu mauta wira ho ni andu 2,000 andu 2,000 makore mu ni andu 5 mumwere mume haha muthie oko mutikoro takataka hana muthondeke farafara mutigacoke guku ni andu itonga ni mahetwo itonga cia Karen na Runda ni mahetwo rutharu Karen matiraga igotire ya county government ni dwarere gutire sewerage na matire na mai mamuge makona na Karen association Karen Gata association andu Runda re ni mariginya Runda water services muga atere kajimati atu sewage matematu ko to tikore igotire same thing Nairobi Business Trade will say as long as kajimati utawera wa by the way you don't pay any taxes and it is actually legally right no thiginya igoti nuge atere andu aya matutagia bia matutaga wera nigetha compel kajo there when I was a young person in this city kware na dustbin cia kanjo nene umuthi uri ure kanjo be cia garbage na no kure icoke garbage ragiro ni mogoteni gaikio Nairobi River kanjo utie wira mararuta ni kuria na riu angikorwo ndukaingira ri no ugathi na mbere na kuruirira ihoto kana ni ndiraingira na ndirashida andu astarehe ri andu astarehe ni andu oge muno ni mwe Boniface Mongire ahuritwo akanyitwo aikio jera akirorera ihoto nini maguthura matiguthura mundu ungi nyi ndwarire ciiko ciakwa ni njega na ni mwe mitugo yakwa na ni manjui miaka ino 10 hetukite ri kwendo ngirorera kihoto koguo ri ni ti mundu wa guka na ndangi bugeri ndethi gufundithio wira kana urume ndina guo kihoto ndina kio na madina yo koguo ri andu na matikorora kiama na riu ri tondu tafarire ni tukoragwo ya gutaithiriria mundu gukorwo akirio kikumuho kumu inspire no nyende waririe mundu mbe unjithi kwanza aria matari na mawira kuri mundu wikarite muci uguo araigua musturire wake ndungithii na mbere hihi ungimwira ati no umwaririe kuhitukira kamera ino na mbemo ngumura tere ndwakwe ngoro wagirwo wecirie no ndiagire gucina githuri na githungu ona no urie na githuri usikufe moyo kwa sababu unadhani umefail ama jona kazi hauna maono usikufe moyo what you need to do una focus andika what you want to become in your life then be willing to pay the price for that ya daremoni ni re ya mami akwire re mwata mami akija tere mwogi nejima mwanyi ni akua na ina mathina maingi muno no goda gukura tere mutorere oyo re life is like a supermarket no yeah life mutorere enta supermarket ta duka ya supermarket ekegwire mutorere waku nda duka ya supermarket ugigira supermarket daike no igire hadu hothe woe kindu giothe kwenda woe bashani woe TV woe fridge
no mwaka utaona uma supermarket yo orehe thogora wa nyambo indo icio ciothe. The price for that, you must be willing to pay for the price for that. Koku atere mutorere waku ri no ndwe kindu giothe ukwenda mutorere waku no mwaka you must be prepared to pay the price. No mwaka we haridi ukagire tene onako ndona guti handu rathi wera ukira tene thoma ibuku onako ni ibuku ria Ngai thie ruta kindu ndwaikareo niguthina na kindu gwira anake anini na ndwethe by the way tigana ina njohi na dawa citiguteithia gutie mundu uri watokanya ndwa kunywa dawa kana kunywa njohi shefa ngo kana ke onako wena thina tigana guthio hoye kana uthi kesha kana uthome ibuku kana uthi library kana uthi handu tigana ina njohi gutu ukunyarira na gutu no tuke mundu mutheni muno na ndukarwe mami ajirie ndemoni ati no by the diroaga no ta dinara mahanini diroaga by the na njohi adu matura maruaga ogora adu matura njohi ni ira mara ni uguire we mure utigana njohi no riri at the end of the day Gaire ena maono mega nyundo mutorere waku murie arenda weke atia no muhoe no mwitikie nyundo utenage guti kudurathie eka Ngai mbere cokeri gurore na hedi ciothe mana kihoto cikume thutha niguo na no nyende waririe kuri mbeũ njithi mathomire metagirira gukandikwo wira ucio wati mathomire matirenda kuruta wira hihi ungiariria mundu to ucio mwire ati ndare marigiti ndakwana mwanake ungi wena degree kuma JKUAT araragia kahua andu othe mambagiriria handu ona President Uhuru aritela KCB Kipande House ari karani wa fegi na koguo ri hambiriria handu gutie muti ndo haba kwambiriria iguru muti waba hukuke kwambiriria thi ni ndo ariri lessons that you learn when you're here down inakusaidia uko juu ndukambiriria iguru. Don't be proud ati nyodo na degree uti rotagiruta ni kugora farafara girokota maratathi na ni de muthomu na dina awards ko ndira makania tiga ndukani itagwo hype ati no bakoro na ngari ukoro na ndo gura nyumba wa eroni tiga na icio asha by the ogera na mundu tagwo Jesori ari mundu very humble niguo koguo korora nari muthamaki but he was a very humble person niguo ndukahanini anake hoya kura riu cia starehe. Hey, yes, ando starehe. Au orenda. Ando starehe. Ditawa Mwagina Dereiro starehe na nejwe mathina maitu ma starehe. Ndamuhoya nyi ndwashana shito mo dhure nether duke UMP de gomo serve na truth na kihotona ma ene gomo rutera wera nini ndio rume na dire guoya na dina manifesto yako na duga tere hey kamweke gakademu rutera wera ni monitor record yako na dathi buge gutuka thauti yanyu ndigushenjia. I'll be the same person. I'm going to work for you, I'm going to serve you. So dhurai na Ngai amurathime na ni ndimwendete na niendete starehe na niguthi na bena kumutera wira na ndamugeithie inyuothe ni undu kwirorera Kameme TV. Ni ngatho muno Mwangi ni undu wa guka Ngai akurathime na twakwirithirio hotani Ngai akuhemeriria mangoro yaku na ni urutire andu wira reke andu mundu haria waruirira ihoto reke heragwo ni haruirira na ni ngatho ni undu wa guka kwaraniri na kuhe mwihoko ndona no uhunjie nawe ni ngatho muno nawe mwiroreri tugacokia ngatho muno ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithue na ni tugukorwo tugicokereria ndugathie haraya ni tugucokereria nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti itu.